Joke ngatho nĩ kairĩtu gaka getagwo Ruthu wa Mam. Ruthu wa Mam niĩ ndimũmenyete ihinda iraihu, no nĩ ndacemanirie nake hĩndĩ ĩrĩa arĩ broken. No he hĩndĩ season ĩkoragwo ĩkũbreakĩte, no wega nĩ kũmenya ona hĩndĩ ĩyo wĩ broken no woe icunjĩ iria ciothe ũtinangĩkĩtie no cithondeke na ituĩke kĩndũ. Ndacemanirie na Ruthu broken, ngĩmũmenya na ngĩmwenda, na Ngai nĩ egũgũtwara haraihu Ruthu. Ngai nĩ egũgũtwara haraihu. Rĩrĩa ũrainire rwĩmbo rũrũ arainire, ngoro yakwa nĩ ĩrakenire mũno. Ndĩrona gĩthima gĩkĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agerere mbara-inĩ. Shaitani ndahũraga mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Shaitani athũngũthagia mũndũ ũrĩa wĩ kĩndũ nĩgetha amũtunye kĩrĩa enakĩo. Mbara iria ciothe wanarũa Ruthu, ũracirũaga nĩgetha na ũrahũragwo nĩgetha ndũkanaciare kĩrĩa ũciarĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na ndũkanatuĩke kĩrĩa ũrathiĩ gũtuĩka. Ũguo mbara ti ya Ruthu, mbara nĩ ya kĩoneki kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ waku. Niĩ ihoya rĩrĩa ngũkũhoera nĩ Ngai, kĩrĩa tuire nĩ ũgatuĩka, Ngai etĩkĩre gũgũtua. No ũmũthĩ ũtuĩke mũthenya wa gũkwanĩrĩra, ũtuĩke mũthenya wa gũgũtangatha, nĩgetha woe ikinya. Rĩu ndũkuoya ikinya ũtacũkie, ũthiĩ kũrĩa Ngai augire nĩ agagũtwara, no tuĩke kĩrĩa Ngai augire nĩ ũgatuĩka. Ngai akũrathime mũthenya wa ũmũthĩ, akwaramĩrie mĩhaka. Na toguo mwanake ũcio aria, oiga rĩu ũthiĩ thĩ cia nja na atĩ marũa nĩ mandĩke, na ithuĩ twĩ ndungata cia Ngai tuoka gũtangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mĩhaka yothe rĩu ĩhingũke, wamũkĩrwo nĩ thĩ yothe na thĩ yothe gwĩtĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ arĩa me history na me wĩira mũnene nĩ andũ arĩa marũĩte mbara nyingĩ. Gũtirĩ mũndũ wanathiĩ kũraihu mũno atoĩ mbara nĩkĩ. Daudi nĩgetha etĩkĩrio kũrũa na etĩkĩrio kũrũgamana na Goliathũ, oririo kamwana nĩkĩ ũĩ, akiuga niĩ nĩ ndũĩte na nduba na ngarũa na mũrũthi. Tiga aheanire ũhoro wa nduba na mũrũthi, ndangĩetĩkĩririo kũhũrana na Goliathũ. Rĩu mbara iria ciothe ũrũĩte nĩ cia kĩrĩa ũgatuĩka. Wĩira ũcio waku nĩguo ũgatũma ũheo platform nene na wĩtĩkĩrĩke nĩ andũ aingĩ. Ngai akũrathime, Ngai akwende. Nĩ support na ngiri 30. Ngai akũrathime. Amen. Wow, ciringi ngiri 30 ndĩra tũkĩhaici tũguo tũhũrĩre Apostle makobi mega. Iko ũguo, aca iko ũguo. Ũguo no nginya wĩkĩre ũritũ. Ĩkĩra ũritũ mwena ũyũ wega, ĩkĩra ũritũ mwena ũyũ ũngĩ. Ũraigua atĩa? Nĩ haritũ. Ũraigua atĩa thukia? Ũraigua atĩa? Thiega igũithia. Gũithia rĩngĩ. Gũithia rĩngĩ. Marume. Chwa. Ndĩrenda atungatĩri aya angĩ isipokuwa Reverend Mwangi Zakayo na omoke haha ũguo nĩmekũgeithania ma-support Ruth nĩgetha kuma hau ũguo tũthiĩ tũnengeranĩte ũhoro ũyũ. Presiding Minister na nĩjũa ũcio nĩũgũkorwo ũkĩrĩ mwega mũno Pastor Ben. Pastor Ben, Ngai nĩakũrathime na kanitha mwega mũno. Kwanja arakũiga handũ ũroneka nginya ũroneka nĩ tonga ciothe irahĩtũkĩra bypass. Tiga harĩa twathiaga tũkora. Ngai nĩarakũrehire ũtheri-inĩ na ũhoro ũcio ũrakorwo ũkĩrĩ mwega. Mwenda tu nĩ tondũ wa gĩtĩo, kwendania, kwĩhunjagia na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Amen. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Njĩtagwo Pastor Ben Wachege na nĩngenete nĩ gũka gũkũ kwa Ruth. Ngai akũrathime. Mũthoni ubona atĩ BBT ũmenya rũciũ ũbanga wĩra. Amen. Thank you nĩngwendete. Thank you so much. Ruth, ndirĩ na maũndũ ma gũkwĩra, no ũkwĩra ũrĩa ndĩrakwĩrire ira atĩ mũtĩ wate mũndũ ũbatara gũitĩrĩrio maĩ wĩ harĩa rũĩ-inĩ ũbataraga o ũgunyũ tu ũgathundũka. Rĩu gũtiramakania mbara iria cirarĩ kuo ira, rĩu taine rĩakũrio tie kũmaga gwĩtuka kwĩ andũ makĩrehe nĩ ũndũ ũrĩa Ngai ekĩte. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Evangelist Mary, nimeokoka Kristo ni Bwana. Ruth ni mshirika wetu pale Kamoteine and our Reverend Mwangi Zakayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Ann kutoka Priesthood Kamoteine. Ukisikiza hiyo wimbo ya Ruth ikianza, hapo kuna mahali unasikiaga koshe
mimi ndio nilifanya hiyo kitu, na mimi ndio mtu wa kwanza kusikiza hiyo wimbo mahali ilikuwa inafanyiwa, na kuna vitu tuliongea na yeye mingi sana, nikamwambia kuna siku mahali Mungu atampeleka na umothe Ruth niwonete uguo tondu Ngai we kundu aragutwara. Asante. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Itagwo Kamau pastor ni onokete Jesu ni mwathani ndungataga rungura Reverend Mwangi Zakayo kuria Kamutini tukite gutindika Ruth tondu Ngai ni akumutwara kuraihu. God bless you. Bwana asifiwe. Itagwo Pastor Jimmy ndungataga rungura Mwangi Zakayo na Ngai amurathime. Amen, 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 amen. Hurirai atugatirie ciruhiro wega. Wow. Shiringi 5,000 kuma kwa Pastor Bev. Ngai arathimo ni Ngai. Kuma kwa Evangelist shiringi 5,000 Ngai toro kurathima. Wow, Ngai akurathima shiringi 5,000 ni njega. Shiringi 5,000 ni njega Ngai akurathime. Ana tugatiria kwa tona ni kiro wa kuria Kamutini. Shiringi 5,000 Ngai akurathime na gwike maundu mega na mautu tiga wakahare ndona aingira uka wakahare nigetha njoki horo na guku nigetha riu turonchi wimbo. Haya, wacha wakahare wa mlango kubwa na nierehe uka wakahare uka wakahare Remeri niwe horocio koro mwega niguthithitio ugure mere tuma haugo thimu-ini nigetha horo ucio ukorwo wi mwega kaitu akaniga mundu twendete Ruth na kindu kiria kuga inongoria Ruth otogo muini wa rwimbo aiga riu marua maku ni makimite maguthikinya mabũrũri ma nanja na Ngai no agutwara nginya kuria wendaga uguo ni maundu maingi gukwira no karia Ngai atuite ni agagukinyia ona mangĩnyita na moko ona kũngĩrwo atĩa Ngai no agagũtwara kũrĩa bangĩte gwĩka. May God bless you na Ngai akũrathime. Amen. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Haya, shiringi 5,500 Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana Beatrice. Ndĩrenda ũrĩkĩrĩrie o hau. Bwana asifiwe. Njukite guku ni undu wa gitio kia Ruth. Ruth ni ngwendete Ruth tondu wanarugama nanie ndahoya umuthi ndigatuike a kawaida launch. May you be launched to the next dimension, to the next level. Amen. Tutago Beti wa Mashari. Asante Beti, tunakupenda sana. Kozi yamwe eshi ni atuma ngiri Ruth hau nake Beti 5,500 Ngai akũrathime na gwĩkega mũrĩrũĩrũ wega. Haya twerekeire gũthiĩ harĩa ũhoro-inĩ wa launch